Twacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, na nĩ tondũ wa ũtugi wa rĩtwa rĩake, na ũcio tũgacokeria Ngai ngatho. Macambĩki mothe a Barũthi TV, Barũthi nĩ he handũ akũguthũkĩte no nĩ oka. Karibu sana. Ndĩrakora mũthuri haha akenete, rĩu aranjĩra nĩ erũha. Ngai amũkĩre ũgoci. Wĩ mũrathime. Na ũndũ ũcio tũkera Ngai nĩ thengiũ. May God bless you Barũthi. Macambĩki maitũ Ngai amũrathime. Bibilia ĩkauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Leviticus chapter 27 about dedicating a new land. Hĩndĩ kĩndũ gĩothe nĩ kĩagĩrĩire kwamũrwo nĩgetha gĩtigithũkanio ũrĩa wagĩthondekire, ũrĩa kĩarongoreirio, ũrĩa kĩarĩtio. Nĩkĩo Bibilia yugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Leviticus chapter 18 26 yugaga mũrore mũno, mũnjĩtĩkĩrie njuge na Gĩthwaĩri kana Gĩthũngũ, mũrore mũno tĩri ũcio mũkinyangĩte ndũkamũtahĩke ta ũrĩa watahĩkire arĩa marĩ mbere yanyu. Koguo ĩno rĩ no ĩgũtahĩke kana biacara ĩgũtahĩke. That's why we dedicating this motorbike na nĩgetha ĩtuĩke tũmĩamũrĩre ĩrute wĩra na our brother thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tũrenda kuga ũmũthĩ nĩ ĩkwambia kũruta wĩra ĩna indo ciothe yarĩhwo cash nginya ndĩraigua akĩũria helmet kana nĩ ĩkũiganĩra mũtwe. Akenire nginya ariganagĩrwo nĩ helmet. Wĩ mũrathime wa Ngai. So we thank God na nĩkĩo twĩ haha na ndungata ici cia Ngai ũyũ etagwo Pastor David na tũgatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Gatũrũme ka ũthingu nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Yes, Lord. na nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku itheru Jehova. Yes, Jesus. Gũtirĩ kĩndũ kĩa ũngĩarĩria kĩage gũgwathĩkĩra. Yes, Lord. Twarĩria kibikibi ĩno In ĩgwathĩkĩre. the name of Jesus. Ĩnyite moko ma, ma my brother here. Oh God. In the mighty name In of the mighty Jesus. name of We Jesus. kibikibi wĩigua ũmũthĩ Eh. tondũ wĩ matũ na nĩ ũiguaga. Yes. Ndũgeka accident. In Jesus' name. Ndũgathũka. In Jesus' name. Ndũkagũthana kana ũgũthwo. Yes. Thĩinĩ wa rĩtwa In rĩa the name Jesu. of Nĩ Jesus. twakwamũra ũmũthĩ. Yes. Ũtuĩke kĩrathimo. Oh my God. Ũtuĩke gĩkeno. In the name of Ũtuĩke Jesus. riri. Yes. Na ũthũkũme mbeca. In Jesus' Thĩinĩ name. wa rĩtwa rĩa Jesu. In the name of Jesus. Twaria ũhotani wa Ngai. Yes, Lord. Twaria hinya waku Ngai. Yes, Jesus. Ndũkanareke ĩgatuĩka maithori. Nĩguo Ngai. Ndũkanareke ĩgatuĩka kĩeha. Yes. Ndũkanareke ĩgatuĩka ruo. Yes. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa In the Jesu. name of Na rĩu nĩ Jesus. tuoka kũmĩamũra ũmũthĩ. Ĩ Ngai. Twĩ harĩa twamĩgũrĩra. Yes. Na Jehova wĩkĩrĩrwo na ũtĩo. Na wambarare tondũ wĩ mwĩhokeku. Ĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Thĩinĩ wa itheru. rĩtwa rĩa Jesu. Twaria hinya wa mũtharaba. Yes, Lord. Twaria thakame ya Oh Kristo. my God. Twaria kiugo gĩaku gĩtheru. Oh my Kĩarie Father. igũrũ rĩayo. In the name of Thĩinĩ Jesus. wa rĩtwa rĩa In the Jesu. name of Jesus. Ndĩkaiywo. Yes. Ndĩkagũthana. In Jesus' name. Ndĩgeka accident Jehova. Yes. Ndĩkaruta mawĩra In the name moru. of Jesus. Ĩtuĩke kĩrathimo kuma Oh ũmũthĩ. my God. Nĩ twamĩarĩria. Ĩ. Ta ũrĩa ũrarĩirie mahĩndĩ momũ. Nĩguo Ngai. Maragwathĩkĩra. Yes, Rĩu Lord. nĩ twarĩria macuma maya. Magwathĩkĩre In Jehova. Jesus' name. Matuĩke kĩrathimo. Matuĩke gĩkeno Jehova. Yes. Koguo na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩa Jesu. Jesus' mighty Na rĩu thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho mwathani Yes, Lord. nĩ twamĩtia Yes. thĩinĩ wa Kristo Jesu. Jesus' Ta name. ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo Ĩ. thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Jesus' name. Mwathani tondũ nĩ wagĩrĩire Yes. na tondũ mwathani wĩ mwĩhokeku Yes, Lord. thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. In Jesus' name. Jehova tũrenda kwarĩria kibikibi ĩno Yes. yambie kũruta wĩra kuma ũmũthĩ Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku In itheru. Jesus' Na name. rĩu mwathani nĩ twamĩamũra Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũri Yes. na rĩa roho mũtheru Yes. ĩtuĩke kĩrathimo In Jesus' name. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. In Jesus' name. Ũrĩa Ngai atũũraga muoyo Yes. nĩ ndaria hinya wa Ngai, Oh God. ndaria ũtugi wa Ngai, Eh, nĩ ndaria rĩtwa rĩa Ngai Yes. rĩthamake kuma ũmũthĩ. Yes. Na rĩu ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo Yes, Lord. nĩ ndamĩrurumia Jehova, In Jesus' name. ndamĩamũrĩra moko-inĩ ma mũrũ wa ithe witũ Yes, Lord. ũyũ Ngai ũrakũrire na ũrahonokia. Eh, Na rĩu we kibikibi ũguo ndakũrurumia Yes. ũtũũre wĩ kĩrathimo, In Jesus' name. ũtũũre wĩ gĩkeno In Jesus' name. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. In the name Na of rĩu nĩ Jesus. ndakwamũra ũmũthĩ Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Yes. Ngai mũriũ Yes. na roho mũtheru ũcio twahoya na twetĩkia. Amen. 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 Rĩu twatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Amen. Na rĩu kuma ũmũthĩ Yes. ĩtuĩke gĩkeno kũrĩ we. In Jesus' name. Twamĩneana kũrĩ we. Amen. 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 Tigwa karuma wega. Amen. Kaone. Yes. Yes. Rĩu mũno ũrĩa Barũthi TV. Mwena wa Ngai gũthiaga. Ndona wa gũthiaga. Mwena wa Ngai ndũrĩ Kwa Ngai hathara. gũtirĩ Mwena wa Ngai ndũrĩ hathara. Ĩĩ. Na nĩ mwega mũno. Wacokerio nduthi. Wacokerio honokio, wacokerio kĩremba na riri, rĩu nĩ mũtumia ũroka. Maka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wa Ngai. Ona nĩ harĩa ekũmĩona tondũ nĩ ekũmĩona rĩ. Bas. Harukia harukia rĩrĩ. Harukia. Nĩguo reflector. Ũrĩa wĩkire ũmũthĩ. Helmet ĩ hau. Yeah. Yeah. Ĩ sawa mũno. Nĩgakĩhũragwo. Kahũragwo gatigathũria. Kahũragwo. Kahũra wega. Gaka mwĩkĩre gagũgĩkĩra gacumbĩ. Wĩhoranagĩria gwĩka. Cleanliness is secondary to godliness. You look one. Uona kalũmete ona kibikibi. Ngeria mũkĩre ũgoce. Amen. Maya mothe nĩ mawĩko ma Ngai. Yeah. Barũthi witũ nĩ atigĩrĩte Judy. Ũgũthiũrũrũke rĩmwe. Nageratie kwĩruta rĩmwe ĩ. Nĩ akĩngiria. Ũcio nĩ amenyaga arenda amenye ngari. Nĩamenyaga. But God is so good. Yeah, arenda ũmenyithie kibikibi. No he irema yangũithirie Yeah. gũthiĩ cukuru twathoma na ũyũ ũroya video haha. Rĩu yangũithirie ndoro-inĩ ngĩthiĩ cukuru rĩu ndathomagĩra day school. Na hĩndĩ ĩyo ndĩhĩte 10. Ndatigirwo nginya na kĩrema iru. Okay, So rĩu. God is so beautiful. So thank you so much. Yeah. Salama. Nĩũkarute wĩra. Athuri ũhonokie. Ũtũũrie ũhonokio, tũũria Ngai, tũũria ũthingu. Na ndũkerage atumia atĩrĩrĩ, nĩ mwenda kibikibi, meraga atumia kwakuhĩrĩria, ũikarie kũraihu. Tiga kwĩra atumia makuhĩrĩrie, gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩraihu. Iganĩra haha, na ndũgakinyage emergency atĩ nĩgetha ũkuhĩrĩrie, no we wĩ mũhonoku na wĩ mũkũũre. Kibikibi ĩhonoke, we ũhonoke, mwĩrĩ waku ũhonoke. Tiga gũthiaga ũkaigua nĩ aikaria kũnene ũkahinga mburĩki nĩgetha agũkuhĩrĩrie. Wĩ mũkũũre. Sawa, Ũguo thank nĩguo you. ũrekaga. Amen. Hau nĩwaumire. Ũrona haha thimũ. Ah. So we thank God.